Yes, Kamau. Nĩ kwega Njoroge wa Gĩthĩnji kwĩrwo atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ kaũru. No gũcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Tondũ mbura ĩroneka te kĩakĩte. Na ĩgũkĩarĩ. Ũkota gũkorwo gwĩ kwegega. Ĩno ndĩkĩte wa Gĩthĩnji. Nĩ gũcenia cenetie na gũcenia na mũthenya ũmwe rĩ ti kuga nĩ yathira. Nĩ mbura ĩrĩ ũkuo. Nĩ gũcenia cenetie. Na mũthenya ũmwe no gũcenia. Rĩo igũrũ. No ĩrĩ iteka. Otherwise kwa kana kũgĩrana ĩgĩranĩte. Nĩ ũhũthũ. No ndakenire Hidaya nĩ arathire. Ndanatũgia. Hidaya nĩ aracokire kwao Comoros. Nĩ acoke na kũu nĩikare na kũu tũtiramwenda. Nĩ aratũhahũrĩte. Otherwise kwaje? Mimi niko poa. Kesho ni sikukuu. Ndivyo nasikia. Ndahũrĩirwo thimũ nĩ Masenjaro. Arajĩra kama rũciũ nĩ thigũkũ. Ndamũria yoima nakũ. Tondũ ndiramenyete ũhoro ũcio. Thigũkũ yoima nakũ. Gwatuĩka rũciũ rĩ nĩ kwĩ maũndũ merĩ. Tũririkane andũ aitũ arĩa makuĩte na mwaraho. Na nĩ matoka maririkana ndakũrĩ ona niĩ ndĩmũhutie nĩ mwana wa ndigwa. Tũcoke tũhande mĩtĩ. O mũndũ rũciũ ahande mĩtĩ 50. No ndũrerwo harĩa ũkũhanda. Aca. No ũhande. Koguo rũciũ wameki ũthi kwanyu Kandara. Ũhande mĩtĩ 50. Mĩtĩ 50. Karanja meki athi kũreka Kandara. Na ndĩkane mũgũnda wake kana nĩ wa baba wao. Nĩ wa baba wao meki. Egũkĩhanda atĩa gwa ithe. Nĩ harĩa gairwo kanyũrũrua harĩa kĩanda. Njoroge. Broti. Karanja nĩ mũgaire mũgũnda wao nĩ 50. Nĩ mũgaire 5. Okay. Ciake ndigakĩaria rĩngĩ. Na mũrũ wa nyina hau kĩanda mwena wa ũmotho. 50 Mũrang'a. Karanja nĩ Dynasty. Good morning. Good morning my brother. How are you? Ni ndĩ mwega mũno. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ akoragwo mwega. God is good. All the time. And all the time. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Na tutiugaga ũguo na itherũ. Aca. Nĩguo kũrĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ na tugĩte ũguo mĩaka 8 ĩgathira. Nĩ ũkũnyethera kamũhari no njikie ritho haha thimũ-inĩ nyoneka nĩ kũrĩ na kũngĩaga ona no ndehe niĩ mwenyewe. Amu rĩu ndĩ na Bible ya Gĩkũyũ thimũ-inĩ. Correct. In fact reke ndute Bible-inĩ yakwa ya Gĩkũyũ. Tũgũthoma rĩrĩ kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria 10. Ni Genesis 10. Muhari wa 10 yani harĩa Genesis 10:10. Kũndũ kũu gũtarĩ maĩ agĩgwĩta thĩ. Kũndũ kũrĩa gũtarĩ maĩ agĩgwĩta thĩ. Namo maĩ marĩa macokanĩrĩire hamwe akĩmeta iria. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Kũrĩa gũtarĩ maĩ agĩgwĩta thĩ. Na kũrĩa gwacokanĩrĩire maĩ agĩgwĩta iria. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Ũguo gũkũ mũrona kwĩna maĩ. Na gũtibatiĩ gũkorwo na maĩ. Nĩ kuga maĩ mau no marĩthiĩ. Mathiĩ kũrĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ. Na nĩkuo iria. Kĩambĩrĩria 10. Kũndũ kũu gũtarĩ maĩ agĩgwĩta thĩ. Namo maĩ marĩa macokanĩrĩire hamwe akĩmeta iria. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Nĩ kĩambĩrĩria 10. Na kamũhari kau nĩ niĩ ndoka nako. Rĩu ndĩ na Bible thimũ-inĩ ya Gĩkũyũ kwanja. Ndĩramĩthoma o mũthenya. Atĩ akĩona ũndũ ũcio nĩ mwega. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Kũrĩa gũtarĩ maĩ nĩ thĩ. Na kũrĩa kwĩ maĩ nĩ iria. He karamu. Atĩ Ngai akĩona ũndũ ũcio nĩ wega. Ũrenda ngũhe karamu Njoroge? Yes. Sawa. Na ndũnjokeria ngatho nĩ gũgũcokeria. Ngũhe kĩndũ arabu anjokerie ngũĩre thengio hau. Ndũkĩagire kũnjĩra welcome. Hapana. Mĩaka 8 ngũheaga karamu. Njoke atĩ ngũĩre nĩ wega. Ndĩrenda kwandĩka hau he rĩtwa atĩrĩrĩ. Atĩ na Ngai akĩona ũndũ ũcio nĩ. Na kethiho. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Ngai akĩona ũguo nĩ wega. Kũndũ kũu gũtarĩ maĩ agĩgwĩta thĩ. Namo maĩ marĩa macokanĩrĩire hamwe akĩmeta iria. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Ta imagine ũndũ Ngai arona nĩ wega rĩ. Ithuĩ tũrĩ tũkararia atĩ kũrĩa iria-inĩ gũikare kũrĩa iria. Na thĩ nyũmũ ĩterere okay. Ikare rĩ thĩ nyũmũ. Ũguo nĩ kuga maĩ maya marahĩte gũkũ no marĩthiĩ kwamo.
na kwa mone kuria iria-ini ona ndireraga mundu atiriri nona mbura no iraura ndingemakia Ngai ne wa miobire kindu Ngai ona ndarona ithuĩ turamaka no hari Ngai ri niwe wa miobire na niwe uyu horo wa mai mau uragicira wega na Ngai ndoragio kiuria ngwirite uguo maigana maige muno no KRA ri KRA Njoroge ni kwenda maririo andu a KRA ni mekwenda maririo ehe niguo kwenda kugia athuri megutumwo mathimarie na KRA KRA irauga atiriri aiko wina nyumba ukomborithagia na utoire urihaga mbeca iria mwaka ugathira nonge ni mekwenda kumenya gitumi ati niki kiratuma urihie nyumba o uri urihagia na nduongagirira no mwaka korwo either ni kwihitha uri hitha ndukarihe igoti Njoroge wagithĩnji kana ugakorwo ni ureka kindu gitagwo under declaration kana kaiga uraneana mbeca iria itari cio Njoroge ni ndaka nyumba ciakwa haria Kirigiti correct twacita Kamau Towers Kirigiti ndakora kurihagio tuge 30 mweri ni ngukandihie 40 warihia 40 andu makora wongerera thogora andu makora riu ri ni nyumba ciakwa cikare citari andu nigetha ngenie KRA ati ni nyongagira rent ni nyumba ĩrĩa njikarĩte mĩaka 6 ndĩrĩ yongererwo kĩndũ riu kuu landlord ucio ni abati kũrio kĩũria ni KRA niki kwa mĩaka 6 Njoroge atũire arihaga ũndũ ũmwe riu KRA irenda ongerere niki what is their business there ni marabuata ũyũ ati either ũguo wauga ni ũtũhenagia ũkorĩra igoti igoti ũragira ate gutire hindi nyumba ingikorwo irihagwo undu umwe mwako gathira nonge KRA ni mekwenda matumanirwo haha ni mekwenda maririo andu ya KRA tondu menye wambe utombe turore mangioria atiriri mushara uria ndihagwo kuma renda njiri kuriho ndongerwo mushara maisha mathi iguru mushara tikongerwo ngagirwo kana nyumba ikongererwo ucio ti wira wa KRA KRA ni iti igoti ni carie njira njega cia gutuma andu marihage igoti mategubocwo ni carie njira njega ya kota kungania mbeca cia andu itari kuhuthira tari kibua mujetekeria na ndahitia mununge ha ni munene witu Rigathi wa Gachagua ariria KRA matingigo ati ni maraigua thina ati ni marona thina kuigua ati mundu ndongereire rent nyumba iria mbeca iria rihagia aria maikaraga ku ati augerite kuongererwo kahinda kaigana ona ari mundu mwene nyumba ni kuhenera henania yake KRA tondu menye KRA yakora landlord nake agukora u ithuĩ mukombori so no wahinyĩrĩrĩka KRA ni maririo na maigue wambere Kamau na mamenye tio watho wambere KRA irongera kindu itagwo inflation iraiga atiriri retetereka iga atiriri ati it is an appreciating commodity commodity kindu appreciating ni kuga atiri kindu kethi kiongagirira thogora ati uria taru nyumba yagirie kuko kiriho January tugagi kuko kiriho December kana value ya nyumba ni yongererekete kuko mara expect ginya value ya rent yongerere but now the question is inflation ni ndiratwara na urito wa mundu wa kuriha exactly tutigane na icio riu wagithĩnji tondu na ngathĩti icikirite gakona-ini tuguthi page 10 tukuro ndona ari wega to amplify akiriguo horo ria munene thukuru ni kuhingurwo muiga hingurwo Jumatatu no kuratuka kuri ona thina irathi cirio mai cioro ni imwe ni cia momokire barabara irio mai kunge ndaraca gutire ni iraku thereririo no president araugire tukahingura muthenya uriku muthenya wa Jumatatu niguo thukuru igacokwo na president araigire akiheana watho wa thukuru gucokwo kuhingurwo ringi tamu yake kuhingurwo Monday ati ni kwaria marariria na andu a Kenya Meteorological Department ya ndoro thi wa riera ni wetha manual advice the president koguo ni takuonania mbura terathie icenetie kidogo The Standard iratwira horo ati wa wendo na ndeto cio riri itiga kureho maundu-ini ma bururi minister yo wa urimi ndwethio taine Mithika Nturi riu agaria kuga ati arahurwo ni mutumia wake wa tene uria ni mubunge wa Aldai etagwo Mirianio Kitani riu ndarigwo uhoro wa uriri wanyitana atia na bataraitha ya Mathara he mundu ramwirire urerire mundu gitwari nturia atiriri
It is unfair to keep dragging the good lady Marianne Kitanyi into this matter. Ni urahetia rentore gutinda ukirehe ritwa ria mundu mwega ugwitoke Marianne Kitanyi uhoro-ini wa fertilizer. She has the right to accept or decline your advances. Niwe Kitanyi no akwenda kana akurege hena kihoto kiu. Ukiachwa achika. Wati gwetekera ukiachwa achika allow her to move on. Metheka renturi ukiachwa wetetere horo wa fertilizer na njirenge nitwe wega kainge minister tu okoragwo agicaina marwa ma procurement no kwiragwo the back stops with the boss na ushikwapo shikamana etekera ushikwapo shikamana na ukiachwa achika tiga kurehe ndeto cio riri maundu-ini ma bururi renturi ndeto ciaku na Marianne tiga guturehera wanyitukio na fertilizer tarure mundu ratongoria thitango kana ratongoria mwena wa guthitanga renturi aramwira atiriri renturi wahetwo wira wa kugitira arimi no ni waremirwo it is not about you as a person we renturi tutinafata nawe wita mundu ni wambichie ofisiri wahetwo ya gu protect muigere rungu rwaku na gutiagiririo kuoneka anti fertilizer fake ni yoka arimi maheo ndoro uguo tiga guturehera Marianne we nginya niwe wangirire kwa point board ile karuta wira uriku ucio renturi njoroge mwena umuthi mathaa muthi na mundu gwitwa atiriri umuthi twina umemerekia murihira tuko turugamirwo ni university witagwo Zitech University Zitech Zitech University tuko na mundu witagwo Dr. Buta Mwangi Dr. Buta na niwe director ku thukuru-ini cio wa Zitech University tukirora horo wa kothi cia moko na mathomo ma university iraria thaa 2:30 nginyagia thaa 3 we na ni ndi na andu eri ni ndi na andu eri ni ndi na Fred Kahura ni MD wa Golden Dreams Lands and Properties Limited na wa Boi wa Mwangi niwe CEO guko kwa Golden Dreams ni umemerekia murihire ni twakwari uhoro wa kuri indo cire handu mundu akegura handu kihanda na arimite iri ni na ni mareri andu cia migunda ri mateithiririe thirikari gucaria kundu kuria andu acio mangithamirio niguo mateithiririe thirikari gucaria miti migunda kana ngundu kuria andu acio mangithamirio riu tondu twero rucio tuhanda miti ri twinayo miti kuo ya kuhanda no ni ugure muti umwe wendagio atia no njuririe ndioi no ningihoya andu mahande miti ya matunda miti ya matunda muno ni guteteithia within the next 2 years tau kamukorofia ka hacire karajia guciara kana miaka 2 uri tugire mundu ungirari mubange wega taru guku tugire na miti yo tuhe andu kwanja turoge kweri fio urenda kunjira no thie kagure miti bypass tondu kunya na mendagia yoke ngetha gwa kuhanda agore na gwa kuhanda ndungigura nie kiria ngeka na thigo kuno ya rucio nie hakwa ndina right ta mundu ni ngakongerera kana ria makwite na mwaraho kana ukaria na andu aria maraheana uteithio tondu ndio andu maraturia tondu ndio andu marenda guthi kuheana uteithio acio marakuria kuri maraheana uteithio amwe no matware ucio ni gwira uria wakwa rucio no ni uhoro wa kuhanda miti njoke haha ngagure muti bethe thirikari ngiracaritie uguo ni magire tungiathi tuhoine tukioya miti ya uthi kuhanda riu ranjira ngagure muti ni ngahanda tariyo ke kuinoro rucini igainoro rucini to muhe miti 1,000 mumenye mugutwara ku na mukuhanda na wathi wakora mundu ena kamugunda handu hena hangi handu miti ri tukamuteithia tukahanda tugathie no muti wendagio atia wa raithi biu ni igana niguo na ciringi igana ni nyingi muno kwi mukenya 50 urendo handa miti 50 hura na igana karanja ni 5,000 karanja wa mekino arute 5,000 agura miti aikona cai haha kibanda-ini ni thina kunyitana reke twambe tuthome mohoro ma ithaa ri tugucokeria na ngathiti muno ni ndo guthina mbere guikarania na ithwe reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji madagitari mari na mathaa 24 makoro macokete wira thutha wa ngwataniro ya KMPDU gwikira kirore ngirimiti ya gucoka wira ngirimiti no ikiritwo gatakati ka KMPDU thirikari nene thirikari cia kaunti na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuria maiguithanirie guthie na mbere na mĩario ya maundu maria matanakorwo maiguithanirie uhoro uyu turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo wa Boi wa Macharia
Tariki 13 mweri wa gatatu nirio madagitari mambiriirie mugomo guothe bururi-ini makienda mahingirio maundu maria maiguithanirie na thirikari mwaka wa 2017. Thikũ 56 thutha ũcio mugomo ũcio nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa ngwatanĩro ya KMPDU gwĩkĩranĩra ngirimiti ya mũtaratara wa gũcoka wĩra na thirikari ya bũrũri, thirikari cia kaunti ona ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. And they endorsed that we signed this particular return to work formula today so that it can pave way for the doctors to resume work within 24 hours from now. And that means the strike that began on 13th of March 2024 has been called off. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio thutha wa mũcemanio ũrĩa ũrakuruhanĩtie anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, mũcemanio ũrĩa maiguithanĩirie mamwe ma maũndũ 19 marĩa marĩ ngirimiti-inĩ ĩyo. We thought that we had arrived at a deal, but it was not to be, and we kept the country waiting. However, I want to say last night we all found a place in our hearts to agree. Mbere wa Kenya thaino ne maume kuria marari kuthie magwikara mucii kana mamwe kuthie guceria alternative treatment cia cibitari ne macioke macibitari metu no tukwambiriria ruyu kirauko. Ndeto ciĩgiĩ arutwo a ũndagĩtarĩ arĩa marĩkia mathomo nĩ ũndũ ũrekĩrĩirwo makĩria mũgomo-inĩ ũyũ, na kuona ti ũndũ ũiguithanĩirio, mandagĩtarĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra nĩ mona kĩhoto kĩao. Interns will have to wait a little bit longer. We have agreed on a 60 days period that they will not be posted, but we'll be having conversations on this issue. But one thing we must assure everybody, the rights of workers as enshrined in a collective bargaining agreement that is signed, that is sacrosanct, we will always endeavor to protect that. My friends, let us go back to work. All the names that you called me, I want to wash them away today. And should we as a ministry have erred in any way, today marks a new beginning. Even though there's a medal at the end, the other side, the losses along the way are just too heavy to even celebrate that. And since we've been here before, my word of play will be that we should never find ourselves in such a situation. Thirikari nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra nĩ matwarithia na mbere ndereti ĩgiĩ maũndũ marĩa maracũngĩrĩirie mũgomo ũyũ, gũtigĩrĩra nĩ rĩa mũthia mũgomo ta ũyũ wonekana bũrũri-inĩ. Tũrahoya mandagĩtarĩ maitũ tũtigakorwo atĩ o kahinda tutagĩrĩra nginya rĩrĩa maũndũ magakinya haha gũkagĩa mũgomo, andũ makambagĩrĩria kwaria tene mũno niguo tutiganakorwo ati twina mieri ĩrĩ andũ matararuta wĩra. Rĩu gũtikagĩa na ũhoro wa kũgindaya na kwĩgucia, andũ macoke wĩra mathiĩ matungate mũingĩ, nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ maya mothe ona tũkĩgiginyanaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkĩra muoyo. Kiumia gĩũkĩte nĩrĩo mĩario ĩtanyĩtwo gũtwarithio na mbere kũmũrĩka maũndũ ma arigitani kana clinical officers arĩo nao magomete. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Wega mũno Wambui wa Macharia. President William Ruto augĩte cukuru ciothe ikahingũrwo tarĩki 13 mweri ũyũ ũkĩte, na nĩ kiumia gĩũkĩte, no nĩ thutha wa ũtarani wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ũrĩa ugĩte atĩ mbura nĩ kũnyiha. President ugĩte cukuru iria ithũkangĩtio nĩ mũiyũro nĩ igwakwo kũgerera kĩgĩna kĩrĩa gĩkinyanagĩrio rungu rwa NGCDF. Gathoni wa Tihia Marikito wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kũringana na riboti cia rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ya kuma tarĩki 7 nginyagia tarĩki 13 mweri ũyũ, mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura ĩgũthiĩ ĩnyihĩte. Utarani ũyũ nĩguo President William Ruto augĩte ũtũmĩte thirikari ĩkinyanĩrie itua rĩa kũhingũra cukuru. Tumekubaliana kama serikali ya kwamba kwa sababu wale weathermen wametuambia ya kwamba sasa mvua itazidi na kwenda chini, na hatutaki watoto wetu wakose nafasi pia ya term ya kusoma. Ningependa kutangaza ya kwamba shule zetu zote za Kenya zitafunguliwa Jumatatu ijayo. Cukuru ciatĩrĩtio kũhingũrwo maita merĩ kuma tarĩki 29 mweri wa kana nginya tarĩki 6 mweri ũyũ wa gatano, na thutha ũcio President akĩanĩrĩra cukuru citikũhingũrwo kwa ihinda rĩtoĩkaine.
Wagagu ore ukoretwo kuo ni hathara iria itigitwo macukuru-ini kumana na mbura nene iria ikoretwo ikiura, no president eranire thirikari ni ihariirie gutigirira arutwo ni macokereria cukuru gutari mihinga. We have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya, and therefore all schools will be opened on Monday next week, and therefore parents must prepare their children to go to school. Aciari ni mamukiritie itua riri makihoka wona ciana ciacoka cukuru gutiri undu gutuma mahunduke mucii ringi. Tondu counties nicio cina capability kana nicio cina uhoti wa kudeal na emergencies. Njurie na gitio kinene muno magavana mothe mwitekere kunyitanira na thukuru na MPs na atongoria othe okundu kuria muri guku gwito ni tondu ni kuharuruku guthuku muno na riu ningi kuria kungikorwo guthukite ni toi thirikari ni gutunyitira itemi riu ya gututhondekera cioro na maundu maria mangikorwo mahitanite. No nginya mundu atiga one ati mwana wake ni akinya handu haria hagiriire na korwo ni ihinda ria kuma thukuru ri ringi ni agukana muthagane ona ciana igithia ko expand mathomo mao ni hako handu haritu muno muciari karite na mwana gicagi na twendaga hendiria mwana igithomo-ini na no tugukihoya thirikari ni undu wa kuria kwina mafuriko maigirire na mateithiririe. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Nega muno Gathoni Wanjihia ni undu wa riboti iyo yaku. Muriki wa mucokiria gucokereria na horo cio wigie kwihariria kwa macukuru kwa mukira arutwo kiumia giukite na icio tugucoka nacio twamba guikiria urathi na bena kwira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara. Discover the beauty of Amboseli at All2Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Niĩ njitagwo Joy wa Macharia kana Mũndũrũme Kĩea na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njitagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na guku kwa Mawega no ku ungiheo kanya urihe na mwaka umwe ka. Niĩ njitagwo Wanja Asali na handu ha kunyuaga ngiri iyo ukaria 50 ri uka wĩigithie guku kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njitagwo Wanjirũ wa Waya na rĩu ndũgetikire kunyitane utokite guku kwa Mawega Company Limited. Buroti cito sie Joska Mara Kamuru Kantafu na Komahi Dume Kwene na ndugu yaku na Radlord ni mbeca. Tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Niĩ ndũrĩte ngũteithĩtie na ngakuhonokia. No we, ũtinde gũgĩthakĩra nginya hakiri. Ehera, nĩ ndanoga, nĩ nyumĩrĩire maingĩ.
ndingĩũmĩiria maũndũ mangĩ. Mũrĩmi wa mbembe wĩgwatĩre magetha maingĩ ũkĩhũthĩra Emaron. Emaron yũragaga ngũnga na ihenya na kaimana na ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet ĩgũkuhĩrĩirie. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Emaron, dawa namba ĩmwe ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm mbembe-inĩ kuma Kenagro Suppliers Limited. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, reke tũtirihe mohoro ma witũ na ũhoro ũcio wĩgiĩ ũhoro wa gũcoka thukuru. Na rĩrĩ thirikari yanĩrĩire tarĩki njerũ cia cukuru kũhingũrwo, arutwo a cukuru imwe mahota kwaga gũcoka thukuru, na nĩ thutha wa thukuru iria mathiaga gũthũkangio nĩ maĩ na ingĩ ikwaraha. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mũriki wa Mũchoki aratarĩria, ona gũtuĩka thirikari yugĩte thukuru iria thũkangia nĩ igũthondekwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF, ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte nĩguo cukuru ihingũrwo ti rĩiganu gũthondeka cukuru ici ũndũ arutwo mangĩcoka. Kĩambĩrĩria-inĩ cukuru ciarĩ ihingũrwo mũthia wa mweri wa kanana, no thirikari ĩgĩtĩria kũhingũrwo kũu kumana na ũgwati wa mwaraho wa maĩ kumana na mbura nene. Thutha wa gũthũrima gĩkĩro kĩa mbura, thirikari yugĩte cukuru ikahingũrwo Jumatatũ tarĩki 13, no kĩũria kĩnene nĩ kana arutwo othe nĩ magacoka cukuru thutha wa cukuru imwe kwaraha kana kũmomorwo biũ nĩ maĩ. Kũringana na mwaria wa thirikari, cukuru 1,203 cia mũthingi nĩ cihutĩtio nĩ mwaraho wa maĩ na arutwo 439 na 21 arĩa mathiaga cukuru ici maya kwaga gũcoka cukuru. Makĩria ya ũguo, cioro 3,945 cia cukuru cia mũthingi nĩ imomokete, ũguo kũiga arutwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Cukuru cia secondary 294 nĩ ciohutie nĩ mwaraho, ũguo arutwo 128 na 358 maya kwaga gũcoka cukuru. Rĩrĩ mabati ma cukuru ingĩ 81 mamomoretwo nĩ huho kumana na mbura nene. Over close to 600,000 learners cannot go back to school as we speak currently. Ona gũtuĩka President Ruto augĩte cukuru iria momoku na kũrĩa kwarahĩte nĩ igwakwo rĩngĩ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF, kĩũria kĩnene nĩ kana waki ũcio nĩ ũgakorwo rĩkĩte tũgĩkinya Jumatatũ tarĩki 13 rĩrĩa cukuru ikahingũrwo. Ona kũhana oro ũguo, ambunge nĩ manjĩtie kwĩbanga matũũra-inĩ mbere ya cukuru kũhingũrwo. Niĩ Kĩeni twĩna mũbango na Tana Waterworks kuma rũciũ tũgwe irathi tugwe cioro-inĩ citũ. Cioro nĩcio irahũrirwo mũno tondũ nĩ iraiyũrire. Twambĩrĩrie ku exhaust tũgĩtwaraga kũrĩa municipality ya Nyĩrĩ kũrĩa kũrĩ na sewer. That one nĩ tũkũgeria. Gĩcũgũ twĩrĩndĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩigua kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna thĩna, tũtethanĩrĩrie na mathukuru nĩgetha ciana ithome itena wagagu na itena mathĩna o monde kũhetũkĩra mbura ĩyo ya mũiyũro. Harĩ cukuru 170 makĩria ma cukuru 130 nĩ irabatara urgent need, no nĩ tũkĩgeria harĩa tũkũhota. Kĩagago gĩa cukuru kũhingũrwo gĩũkĩte rĩ rũhonge rwa rĩera rugĩte mbura nĩ gũthiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka rugĩte matukũ megũka mbura nĩ kũnyiha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũchoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ũkũmamũkĩra wona cihanda thaa 5 na nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Good morning harĩa hothe ũrĩ. Bishop Mwai na Apostle Kiongo mũrĩ harĩa kanitha-inĩ wa Jesus Wina. Salimikeni sana na mũgeithia shirika anyu. Njoka wa Gĩthũngũri Daily Zone yora njĩra ndũrĩ waga kwĩrorera tabarĩra-inĩ rũcinĩ. Gregory Mũciri ndũgĩkaithĩkĩre o hau na mũndũ gĩtwo Kĩgocio wa Imeri wĩ kũrĩa Naivasha. Samuel Jago wa Nyambura ndũgĩmwĩta Ndigũro no nĩngũcoka gwĩta Sidu. Nĩrĩo wĩtagwo Sidu. Geithĩka mũno na ũgeithĩria maitũ Nyambura arĩ harĩa kũndũ gwĩtagwo Rari. Mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Jago nĩ geithĩka. Wanjĩra Kamau wa Kang'ethe nĩ ingĩrĩra mũndũ wa kwanyu ũgwĩtwo Karanja wa Meki. Na nĩngwenda ũnjĩre atĩrĩ Mwarimũ Jago wĩ kwa Karanja wa Meki gwĩtagwo handũ hetagwo Karĩti Kagũndũ-inĩ. Ũkĩenda ũka kwanyu kagira he handũ mũndũ agĩtũka hetagwo Mahuria. Nĩgetha ũringe karũĩ kau getagwo atĩa? Karũĩ kau ke hau gatagatĩ gaku kwao Karĩti na ku Mahuria nĩgetha ũkinye kagira rĩ getagwo atĩa? Ũnjĩre nĩngwenda kũmenya karũĩ kau ũrĩa getagwo. Na thengiũ mũno Mwarimũ Jagon. Wanjĩra Karanja nĩ one of the finest sons akuma kũrĩa kũrĩtwo Kandara. John Ngure wĩ harĩa YouTube page ya Inooro TV ũranjĩra thayũ wa Kristo roka no kaiga say hi to Komuthai Catholic Parish. Ũyũ nĩ John Ngure. Geithĩka mũno John Ngure. Mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Ndonga geithĩka mũno. Sir Nixon Bro Ndugĩre ũranjĩra wĩ present. Mũndũ gwĩtwo Neonate 2021 ũranjĩra Richard ũrageithia nginya Richard ũkamwĩra ĩno heho ĩrĩa ĩkuo nĩ nyingĩ mũno.
mundu gwitwo Kenya Archive KA ni ndamuona uri araiga atiriri ndora no irumi urandika no ndungikiurio mundu gwitwo Kenya Archive ndora urauga thengio muno na Ngai akurathime mundu gwitwo Kennedy Ndungu geithika muno ikuria Naivasha mundu gwitwo John munene anira ndathoma haria YouTube koguo ndongethi ukore YouTube ni kuona Kenya Archive andikaga irumi ndoragio mundu gwitwo Joseph Kariuki geithika araiga ekuria Saudi Arabia mundu gwitwo Kikiwapu mundu ugwitwo Serious wa Shira aranjira atiriri ni ndona haya mundu gwitwo Samuel Mwangi wa Samuel Rogo aranjira ekuritwo Baidoa ndresiria ni kuria bururi-ini wa Sumari geithika muno mwiroririo haria hothe uri ranjira yothe ratukinyira reke kama hutia ndu maigana ona nigetha na ithu coke ngathiti-ini thengio muno Njoroge ati no ucio andikaga irumi etagwo Kenya Archive ndira kumuhe time yo tondu no irumi akoragwo nacio ninge ni negative energy ni ahota gukuhe negative energy uri kai atari undu mwega onaga haya riu ri nie ngwenda kwanjia na he message kayathi na ko tondu message one guonete ina gravitas yes ni mundu ranjira tumugeithanirie kuria bururi wa Australia yes ni yoka Kaniaru wa Kariuki ari kuria Nyeri arauga geithirio Senator Lucy Gichuhi first black senator thini wa bururi wa Australia na ne wa kuma Hiriga village Gorano Mathira Nyeri Senator Mheshimiwa Lucy Gichuhi we bururi wa Australia mukira ngeithi kuma Kenya tutiena uru turiyaga no mbura iratutindika muno guku na ne wakigeithio muno ne Kaniaru wa Kariuki na Kaniaru ungihe namba ya Senator Lucy ni njaga muno nigetha turi ria nake na Skype ari bururi wa Australia gitiguo agitwira na kukuhana atia by the way yes atuhena kwa janda cio makorogo ja wa bururi ri ni wega tukamauragia kuko guko kuhana atia tuga compare diaspora in fact muthenya ujuka uthoma mohoro Tuesday hwaini ri nigugaria muthenya umwe kwa mweri ri getha mundu we diaspora niguo agatwira kuhana atia kuko wao kumari kogo Senator Lucy Gichuhi ari kuria bururi wa Australia kabisa message yo ngegwenda guthoma rucine ni ya mundu ranjira Kamau na Njoroge muriaga rucine mugie na muthenya murathime onawe ugie na muthenya murathime na thengio wendo andikaga irumi no na kurumwo gutikana kumaki ni ona you sometimes you look at life ukarigwa atiriri yes nigetha urumane we ukoragwo wirumite ninge njuko na irumi ni migathi ya itonga ni migathi ya dynasty koguo macio ti maundu ni mamakagia Safaricom House Kangari tu hamwe muno uyu ni Brian Mwangi wa Kangiri geithe kana tidio wega Brian Mwangi wa Kangiri we Safaricom House Kangari no ugaithanirie itura riu riothe ria Kangari ni kuria Kigumo na ni tukuigwa mheshimiwa wanyu Munyoro gatheti-ini umuthi agitetera andu anduthi uria manyariritwo by the way ni ukuigwa ndeto cigukumakia cia anake anduthi uria mathumburitwo ni kambuni iria cimendagiria nduthi Njoro wa githinji ugakora ati nduthi imwe nduthi endu nduthi te imagine ukiriha nduthi ciringi 500 nduthi ndo kuigwa horo ucio anake nduthi moneti oruo ne kambuni ici cia nduthi na no nyende mekire horo uyu mukonde kana niguo kana tiguo ta twire ya andu nduthi uria mwikitwo ne kambuni iria cimwendagiria nduthi 2248 ni namba itu ya SMS na mundu na ya kawaru tondu ndeto cianyu cie gatheti-ini mugiteterwo muno ni mheshimiwa Munyoro na mheshimiwa Kimani wa kuria Moro ni maritie muno uhoro wa anake itu nduthi Nyokabi wa Nyamakema ni ndona uri urauga Nyokabi wa Easter thengio muno geithaniria ku Nyamakema geithia atumia aria wanjirie murutaga wira nao na mukoragwo grupu nao ahari Rejoice no mere no jetereire gucemania nao kabisa Nyokabi wa Easter thank you and God bless you reure reke tuteithie mundu ha kwendia miti erocio timete turahanda Mwangi wa cucu ri haria Kamukabi na Mwangi ena mite maingi muno yes ena mite aciarithanĩtie ya avocado makiria ma 3,000 ungithie Kamukabi umuere mite igana ona ri Mwangi wa cucu githe ona akenda akikena ndwe aramigite ndu wa muthenya ta wa muthi kana wa rucio auga atiriri rucio ni akaheana mite kibao yake ya avocado mundu akahanda iyo engi tondu ena mite 3,000 ri mumugurire akioneo kindu ruma afitha thirikari magioka magithikiriria andu ta yes ona mheshimiwa Munyoro na ni twakugeithia county commissioner abunge andu acio othe mena uhoro cio wa kuhanda gurirai Mwangi wa cucu Kamukabi miti ni we nayo
ni amirerete wega ni miingi mitingiri tumuerei na akioneka nyamuru ucio akione okindu ni undu wa kio giake kio muno na ni agenagia muno Mwangi wa Cucu Rathimo na riria ngacera kigumo ni ngakung'etia ona ningikuo no ni miti na gwa kuhanda no ni ngakiona uria tugeka Karanja wa Ndung'u wa Knoxville ni akugeithia ndageithika muno ari okuria kirwara na barabara no njuru Gatanga. Haya, nitwambe tukiatirire Kamau nigetha andu ametereire ngatheti cuma kanya ri hutia andu angi ari tuthie ngatheti-ini makijira ni metereire ngatheti tarwe mundu anjira kuria US ni thaa 2:30 netereire marore ngatheti agakoma uri unaona time ya wahuthira kunjira uguo ni ngiakorwo ndageithia andu acio Mr 50 plus geitheka Mr 50 plus geitheka wikuria radires theka na Professor Dr Paul Kifisho QBE IT HSC Ajip gwere kaundu karathomithia kindu kinene muno muthi ni kindu kingatheti-ini gitagwo The Last Word. The Last Word iranjira ati tarora The Last Word uganjira ni okwendaga ugerire kurai nigututeithia maundu maingi muno look at things as they are rora maundu uria mahana not as your emotions color them ti uria meciria ti uria mauigwi maku emotions ni mauigwi taru ungenda kurora ungenda kuigwa maundu memega ri ti akumarora na uria we uraigwa marore na uria mahana angoro ni uria tureka haha urore na uria kuhana ti uria we ureciria uguo ungenda kunyenda ri nyenda na uria hana ti uria meciria mauigwi emotions marakwira ucio ni mundu witagwo Robert Greene, he's an American author niwe wauga ciugo icio reka tuone ciugo ciugo tuthie break tugicokeria na ngatheti niguo ndaugira ndigagukararia look at things as they are not as your emotions color them na ciugo ta ici messenger waga cigua sawa tugicokeria na ngatheti Skiza chapa ushinde. Naitwa Francis Mugo, nimetoka Kirinyaga County. Mimi ndo mshindi wa leo wa 50k. Nimeshinda na hii Skiza chapa na maboys nawaambia mnaweza shinda hii pesa. Una dial 2 *487 *3#. Pia unaweza omoka tu kama mimi. Skiza chapa ushinde. Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited ni tugwiciritie o ringi tigirira kimera giki wina magetha maingi ukihuthira Emaron ni njagirithie makiria kunina kaima na kigunyo kia ngunga kana fall armyworm bebe-ini kuma matumbi o nginya kigunyo kio kiene gikigima huthira Emaron wona dariri cia ngunga mugunda-ini na oho wongerere golden leaf weta sticker. Emaron ironeka thiini wa Agrovet hakuhi nawe uhoro makiria twari kugerera namba ici Emaron dawa namba imwe ya kuhurana na kigunyo kia ngunga nikio fall armyworm mbembe-ini kuma Kenagro Suppliers Limited. Disc wira wayo ukoragwo wa kumenyerera spinal cord nigetha ungitufa kana ungiinamirira mbere ungiinamirira thutha shock ya spinal cord ya absorbo ni disc yo tero disc ikoragwo ikindu kihuthu ni thiaga ikahutha ne kauma ikahihinya nerve mundu agakorwo na dalili kuringana na nerve iria ihihinyitwo ni disc iyo. Titwagiwa kagege iwetera-ini haya pole thank you muno ogikono igwo ndutako igwo kigwa ndukamakira gitigire ngatheti-ini ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation iratwira atiri Kamau thukuru cero icokwo muthenya wa Jumatatu na president araiga ni kanya araheirwo ni kutarwa aratario ni andora maroraga riera kana rathi wa riera na marora maramwira atiriri brehana ta ya senia thukuru no cokwo no hena ciuria nyingi muno iria yurite iriku ciuria tariri macoka irathi iriku irathi ni ciakorwo ciakwa Njoroge wa Githiji
haya iharo ici cito cia thukuru ri no njarahu mai haya ciana igicoka thukuru ri ikagera kuna barabara imwe ni ciatuikire daraca imwe ni irathereririo ni mai is it safe ni kwega biũ gwa gucokia ciana thukuru niguo andũ amwe mareyũria ni tuthie page 4 tondu ni hohoro uyu ũgwĩkĩrĩrwo makiria na tukerwo kumwe irathimwo ciarahĩte mai nginya magakinya desk-inĩ uguo mwana uyu athie ri thukuru ri agathi guikarako agathi guthomerako taru nuthu ya cioro cia thukuru uretwo Nanyuki Garrison Primary and Junior Secondary School nuthu ya cioro itingĩhũthĩka taru kiha turonio thukuru yako rugitagwo Kibebe Primary School kuria Kirinyaga kioro kihofokanite ni undu wa mai giki no githio ni ciana itingĩthie kioro kia muthemba na rito ni twamera mathie Jumatatu ri kwina rucio na Juma kiumia tutirutaga wira wa miako ri thikũ ici igĩrĩ ni ikuigana kioro giki gia Kibebe gikorwo giako haya thukuru uyu urona wititwo goko ni muthenya wa ira titene goko ni irai thukuru retwo Muslim Primary School in Nakuru West ni wona kihurite mai ginya mwana ni eguthirira haya he cukuru retwo Obura Primary School kiharo kio kihana iria Kobura Primary School ni kuria kurutwo Ahero Town Kisumu County riu kou ri na kuhana iria thukuru kuo kwenyewe ri ciana igathomerako ciana igathie kundu kuhana atia haya undu ucio ngeniriri andu ingi aria marahutirio ni mwara hoyo maraikara macukuru ni megukorwo moima nigetha ciana igithie thukuru tondu tutingithie cukuru kwena family haya ningĩ tugacoka tukerwo atiriri ciana igicoka thukuru ri ni ciana itikaraga kuria cikaraga muci tuko ithomagira turerwo atiriri thousands of learners acio nia makirima arutwo are also likely to face transportation challenges ni megukorwo na thina wa ugendi wa guthie following destruction of many roads across the country tondu barabara nyingi thini wa bururi ni thukangu with bridges that were swept away by floods still in state of disrepair daraca nacio ni cia tharirio kana ni cia thamirio ni ruwi ndina mutumia uretwo Beatrice Koech no ni muikari wa Litein kuria Kericho County Litein arauga ikinya riri ria President William Ruto ria kuingura cukuru ri ni riega yes no thirikari ngirambire gwakwo thukuru gwathondekwo daraca kuria irabunjirwo ni mai na barabara ithondekwo mbere ya egwete ciana icoke cukuru no kirathi gukorwo na mai ona ti oru muno ta kioro maneno alifatara guthi kioro no president ni araugire atiriri ni wega tucoke mwena wake tondu ni uhoro turaheana uria wi gatheti-ini ni arendire abunge kuhitukira National Government Constituency Development Fund NGCDF ni wira wao na nimekuneo mbeca wa guthondeka kuu guthuku aikobia ciho ni sawa no ri kama kirathi tagiye kona muthenya umwe kirota giki ri gwa kona thiku cigana for example kirota giki tungikiumbanira ri tungikiumbanira hena mbeca thiku igire ni njiganu ginya gwaka giki undu kingihuthika thiku igire ndwene kuripea no ginya kienjo giki rindu gitingithondekwo no twake njoroge tungiumbanira nona guku guko ihugite o gukuru no wohire ginya na cuma ona tuga ni kingi tukwenja tumbanire ri ungiita mabundi 40 haha ri na andu amoko 100 ri no marute wira ucio kienjo na muthenya umwe tondu no gikenjo na itinga kienjo na itinga ri rukuo ha cuma ri tondu ginya kioho na cuma ri kundu kuko gitake time tondu ginya kiume no ginya gitake thiku ira 21 cia kuma no ri uria kuri ni ati muthenya wa Jumatatu ciana ihingure reke tugianaga na mathina maya twi cukuru ndu president araigire atiriri ni kuringana uria taritwo ni andu urathi wa riera ri mbura ni kuhua kana mbura ni cenetie ciana no coke ndu me ukona thina ni andu metagwo day scholars borders no mathina maikare thukuru na guikarwo thukuru na thukuru ihote gwikira safety measures no day scholars will be hard hit considering that they will be required to cross flooded rivers and damaged infrastructure which poses them to risk no ginya mariringa njui makiuma na magithie cukuru tuthie page 3 utajira atiriri na to ginya umenye nduthi endagio atia nduthi kuringanaga na muthemba uriku no nduthi njega nduthi ya second hand no mena kuma ngiri 60 gucoka na 70 gucoka na thi nduthi njeru ri kuma ngiri 90 kuringana na muthemba uriku thiete na iguru koguo reke tuwe average ati nduthi agiriria ngiri 100 tuwe average tuwe na average 100,000 tuge average ni ngiri 100 nduthi njega twamihe ngiri 100 twe page 3 ni mwekira horo wa nduthi ni hoturi riu ri bunge ni iraheirwo horo iramaka muthenya wa ira wa uria andu a nduthi manyariretwo ni kambuni iria cimendagiria nduthi ginya marakinya handu kwira kambuni icio ikinye mbere yao
ithie mbere ya bunge igacokia ciuria Njoroge o ndu mwe nginya na NTSA ndina kambuni ithano cia nduthi iria ciritwo cithikahe abunge ohoro wa niki kiratuma manyarire andu a nduthi ndina kambuni etagwo Watu Credit Limited Watu Credit Limited minoti Watu Credit Limited nikiona agegwitia kana Watu Credit Limited ndina kambuni retwo Mogo Motorcycles Kenya Mogo MOGO yes ti Mogo Motorcycles Mogo Motorcycles Kenya ndina kambuni retwo Joy Inc Group ndina kambuni retwo 15 minutes retwo 15 minutes dakika 15 ni half time iyo nengiretwo My Boda kambuni icio ciretwo kimia kiroka cigathie mbere ya abunge igataririe wega uhoro wegie uria ikoretwo ikinyarira andu a nduthi tondu marahe andu a nduthi maroni kana ngombo kana kunengera nduthi mundu na roni na wakirikia kumiriha nduthi imwe na imwe ni irakorwo ikiriho ciringi 517 517,000 Kenya shillings kana o riri warikia kuriha nduthi ikaiywo warikia kuriha ri ici nduthi tuonire nduthi yagire kuma gatati ka 100 nginya 150 nduthi njeru no mundu uyu wa kambuni ici wa gwetera ri agutigirira ni ndariha makiria ma ciringi 500 hari nduthi iyo na ndarikia kuriha ri ikaiywo tondu makomene memekirite kire citagwatia tondu ino nyamu safety features car track tukometa ki nduthi track meta nduthi track riu ri ndina mundu we haha uranjira uria onetio ruo aretwo Kevin Rotich ni tumuga iria shamige Rotich aoya nduthi ya thire goko Nairobi gwe kambuni imwe ici wa gweta acoka aheo wira ni mundu aguthukie family yake haria Zabezi ni kuria gitaru ndakuona no hindire akinyire Zabezi akorire andu who confiscated his machine nduthi oyo niko tagutahwo confiscated tagutahwo akiuria niki mwiyana niki in fact the family was stranded aria kuwete akirwo atiriri nduthi ino ndiagirwo kuma nja wa Nairobi ati nduthi ino nani yathire yagirwo ko ikirutira wira Nairobi no ni ona wira we nja wa Nairobi okatahwo nduthi tondu aroneka tari hingi ukugure kurite kana ngeciria what kind of business is this area woya kindu na gya ciringi 100 niguo mwecimu wa kuria wa moro aroria warikia kuriha ciringi 570 kambuni itagwa Watu Credit one of them taura umwe wao narrated how his motorcycle was stolen after paying 178,000 shillings to Watu Credit Limited. Alikia kuriha kambuni ino iretwo Watu Credit Limited ri na ariha ciringi 178 nduthi yake KU. He said the firm demanded a further 121,000 shillings for replacement of the stolen motorcycle. Na tondu ni yaiywo ri andu aya Watu Credit no maramukora makamwira ni gutuongerera ciringi 121 tondu wa nduthi iyo yaiywo nigetha tumu replace and later said he had an outstanding balance of 178,000 na ena thiru ngi wa 178 citaraniria cia mana ihenya ri nduthi ino ya muthuri uyu ri aretwa atia no muira ni muira 178 maita meri ucoke wongere na 178,000 times 2,000 times 2 icio ni 356 plus 121,000 plus 121,000 cio kabia cigana 477 nicio mbeca iria ciaumire nduthi ona tikaga ukigura ngari 477 kama ure ungikigura ngari haya nawe mundu gwitwa NTSA ni ukwenda uke utherie ona NTSA ni meritwo moke matherie moke matherie uhoro wigie ownership status of the motorcycles no igwa werwa atia nduthi wagura ri utari rarikia kuriha ri ndunego logbook tiguo nduthi ni yao hindi yo yagire ukoro logbook ni tiga utigwo na mukuhe credit ni igwo handu separate ni koro kundu ni koro na mundu ngitiga mwene kiria logbook akondira hitia yagireire
gukorwo ina ritwa riaku we mwene nduthi plus uri urakwenderia correct tondu inyori mwena kiria cia hau tondu we hembe ciria waneana deposit iri tondu aikorwo ni bengi woete roni ri yandikagwo Kamau stroke Njoroge Bank yes tondu ni inyori mwena cia hau uyu waku ne nduthi na thiria na cia tondu reketie nawe wina cia ho tondu wina deposit waigirira ta kengori kiuria kingi nduthi no ekiritie 178 kari yake good no ndigwo kai ithiaga na mai igakorwo ndekenyua petrol ta iria ingi kana kiri kenyuaga we nawe IRA ni wititwo IRA ni Insurance Regulatory Authority yes okay otariria atiriri nduthi yora ri githĩ kiagire kurihwo ni insurance tondu nigetha wetikirio gukua nduthi ri githĩ kiagire gukorwo atiri nduthi ni insured insurance ya kuri hau nduthi ya thire insurance yagire gucokia hari orari before the risk occurred yes koguo mundu ri insurance ri arihaga uria wakwendeirie na niwe oyi watumana iyuo kava twarie ma koguo Kamau haha hena andu maranyitanira kunyarira mundu wa nduthi yes na ndakena muno ati kamiti ya bunge ni eta kambuni ici citaririe na itherie na iwe ni kuthitangwo na ihingwo yes uhoro ucio urehetwo ni mubunge wa Kigumo Mheshimiwa Joseph Kamau ni gwetagwo wa Munyoro ni wa Munyoro my friend ithio Kamau tutikona itheru uri waigua Kamau ungi ukwaria ndeto cia andu anduthi tiga Munyoro na nie uri waigua andu anduthi maturana na kiriro na tutiui ni ndwe muonaga tari kiria by the way ni mumairaga anga nito kagati andu anduthi muno muonaga andu anduthi ta mamugiaga kumbe ne stress makona cio ini aikoro nduthi yaku agura ciringi 500 kamundu cio agariha mbeca cio naki acoki arikia iyo haya acori de kurihwo mundu ule wa mukombithitie nduthi Njoroge nuona ungikona nduthi ukuagira githunguri ati ndugoke Kiambu niki kadejera woka nayo Kiambu town ri ika confiscatwo ati angikoo na nduthi ukuagira thika ndugathie Keno niki ati ni kurorora na ni wira wona ati angikoo na nduthi Nairobi ndugathie ha tagwata Kajiado nona rugano ruru rwa andu aya magioka kambuni cio kagutaria maundu ma nduthi na NTSA na IRA ngaruthikiriria kiugo kwa kiugo ona no tuthiho demwa kwa demwa turi a Kenya na tugusupport andu aya nduthi kumbe ti kwenda kwao uguo mumonaga bara ni kunyarirwo watu anduthi ni stress watu anduthi kai koma ni mathina mamugeragira poleni sana na mwethe Gicira ni chairman wa andu anduthi guku Nairobi Gicira Charles Gicira mwethwo oke ataririo mawega na muthikiriria andu aya nduthi ni stress makona tigo guo nginya mwe ndana te maraio nduthi ici na makoragwo igua he said some had been killed, their bikes stolen, barely days to clearance of the loans. Wamenye kawe yaku kurikia karundi gako goko koragwo ukoragwo nduthi kaiyo nduthi gacoka kambuni aya kumbe kwe ngano cia nduthi tutaroi na ithio tuonaga andu atamari oru na ti oru ne stress makona cio arekagia kuriha nduthi umuthi hwaini akoragwo na nduthi kaiyo kana itigo uguo anangi no igua or months after taking full possession ona nduthi warikia kuriha ri ori warikia kuriha gaikara ta mieri eri uguo nayo ikaiyo no uyu horo wa nduthi otiga andu aya makorwo magikiriire car track nduthi track ndina mundu retwo John Toto wa Kajiado John Toto arauga atia agorire nduthi kuma kwa Mogo Mogo ni ndamwira ni umwe wiritwo oke agacokia ciuria kwi kamiti ya bunge o riri arikia kuriha ri na mena logbook yake ri makemura you are not our client ni arikia kuriha nduthi amera ru mutikene logbook akeingatwo mamurithio tutikowe nigetha meke atia Mogo aya Njoroge onyenderia kindu na thire thikiriria ndia guthikiriria fiu wanyenderia kindu na thire ri kuthikiriria mundu ne kumurora anyway no problem mundu ari onyenderia kindu na thire ndarikia kuriha ri githe kindu kiu gite atuika giakwa indu wagira kuna documents ciothe ile ciagirire immediately ndoka gugwitio kanyingata niguo marekire mundu na haka aya Mogo ni meto na macoki ciuria tugathie kiriano na kurati katirire nduthi ayo ri andu aya kambuni ci matiranyithira na borithi gucaria nduthi iyo ni maregonderera muno toguo no kono moi kuria nduthi ikite ethiete kumbe ma andu nduthi ni stress mukona ci poleni sana watu wa nduthi ni riwo na mungi overtake mwana uriku aikoma ni mathina maria muragerera riu ni ontwage andu na inyuire riu poleni sana ciari turithi ciari gathiti ya the standard ciari turithi cikire standard haha kuratwika rehete maundu ma uriri to the page 7
page 7 ile ne waigua kitumiki rucio korwo ithigo kunekereko rucio ni muthenya wa kuhanda miti na korwo o mweri tukaheagwa muthenya tukathi kuhanda miti rucio tubatie kuhanda miti milioni 200 200 million no ni ndiri hando njire to gathi kuoya miti ya kuhanda ndacoka nderwo hande miti 50 rucio tamwe neguo ndacoka nderwo atiriri ni Soipan Tuya Minister Environment ati uyu ti undu wa muthenya umwe twanjia rucio ri tuhandage miti ino kainge na ndirikana last year ningi no twari na muthenya wa kuhanda miti no ririkana mweri wa 11 koguo rucio munyitanire muhande miti ni andeciria atiriri nona taru hebisha tandenda tuone bisha page 7 ya anake na iretu na andu marugamite ruini rwa Nairobi River kuria Mathare thirikari regire structures ici ciero-ini no acio naci cieherio na ithario mita 30 kuma rũĩ mita 30 kuma rũĩ ni riparian nona hatahu andũ marugamite haye kuhandwo mirangi na miti ya mirangi ithie handitwo guo na rũĩ nginya muico nigetha rũĩ rukorwo rwĩ rwega na andũ maikare wega acio uria gwaka thutha wa mirangi o nyumba yake ndĩngĩkuo nĩ maĩ no rĩrĩ nĩ wauga wega no ũkorora mĩtĩ ĩyo yahandwo gũkũ yahandwo gũkũ rũĩ-inĩ rĩ mwanake uria wikaraga kuu Mathare kana kuu rĩ angĩkĩoya mĩtĩ ĩyo athondeke tuti mĩtĩ ya mirangi ĩkũraga ta makunũ nigetha ĩkũre igana ya kũheana material icio rauga rĩ no gũkorwo akĩmĩcunga mĩtĩ no ĩkũraga kĩndũ kĩahandwo nĩ gĩkũraga nĩguo no gĩgũkĩmunywo nĩ aya cio nĩguo thĩna aya no nĩguo kwaga responsibility ta rĩu mĩtĩ ĩrĩa tũhũthagĩra mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa thioke wa kĩruru rĩ nĩ mũndũ werutĩire akĩhanda nĩguo andũ atene arĩa marĩ kuo marĩ andũ responsible athikũ icio ũramona atĩa aiko ni ukwenderia mundu nduthi ucoke ukiomeyeri umetegeri no menyo ria thirikari ha ingĩaka ingĩathi gũkũ icagi-inĩ ici andũ aya magĩe na kĩndũ gĩtagwo ownership mero bata wa mĩtĩ ĩno mareherwo mamĩhande nĩguo ucoke gũthondekwo tũkamĩtĩ o gũkũ Siramu-inĩ twagũcunga mĩtĩ ĩno harĩa hegũkorwo na mĩtĩ mĩega na ĩkũrĩte wega rĩ makaheo kanyamũ makaheo kĩndũ motivational kana gũkandĩkwo andũ a itũra rĩu akũmĩrora nĩgetha magĩe na ownership yayo no Njoroge ndũngĩnjĩra nyume Kiambu ngahanda mĩtĩ Mathare wa mbere ngwamba hũrwo nĩ ananyingatwo no hinya no andũ a gũkũ mangĩthondekwo tũkamĩtĩ tũkĩrĩa ndatuona to sell mukareherwo mĩtĩ na mugathomithio bata wa ũtheru maũni ũndũ ũcio ũkorwo wĩ wao na mũhũthĩre nyamũ ici cietagwo CBO ona ũndũ ũngĩ thirikari ĩngĩka mũthenya wa rũciũ rĩ ĩngĩatema hĩndĩ ĩno thukuru cia cokwo thukuru nĩ raithi mũno thukuru ciana cia thukuru na cia college na cia university nĩ raithi mũno kuma mobilize mahande mĩtĩ nĩguo no rĩu rĩ kĩũria kĩakwa nĩ rĩrĩ tondũ nĩ nderwo rũciũ thiĩ thigũkũ ya kũhanda mĩtĩ rĩ nĩ mũnete mĩtĩ ĩrĩa ngathi kũhanda ni wagirire kama ukomenya atiri ni responsibility yaku gwaka bururi waku ndurahanda muti ati nigetha uguteithie ugateithia njiaro ri ungehota Ngai akorwo ni akwete ciringi 100 kana 2 ri uguhande mikorofia 2 ukaraja kahanda ku hau naho rugama page 10 wigwe KRA nayo rĩereka aru horo ni ukurakaria a Kenya aingĩ na ni uhoro ragia andu tondu riri kama undu ngĩnjĩra atiri na mwĩrori kĩtambe kuhe context ya rugano rũrũ page 10 KRA ni raiga ati aikorwo wikaraga nyumba kana wi landlord ni ukoragwo na nyumba yaku nduri wongerera rent kahinda karaihu kamĩaka iganona ni urahitia tondu ni kuonania either ni urahenia KRA kana ni uraiga ati ni uraneana mbeca iria itagĩrĩire taru Peter Mburu uyu witu ri uyu wa transport Peter Mburu ena nyumba thaka muno apartments akite haria Ndia na nyumba icio kwa miaka 10 mithiru aturaga arihagia 30 kwa mweri ongerera thogora ongerera apartment ciake cia Ndia arihagia 30 riu KRA ni renda kumenya gitumi kia Mburu akorwo nyumba ciake arihitie ngiri icio kwa ihinda consistently kwa miaka yo 10 thina wiha thina ni ati no akorwo ni tax cheat nĩguo nĩ kwĩhitha igoti nĩkĩo ũtongagĩrĩra kĩrĩa nĩgetha ndũkarehe igoti rĩingĩ tondu agĩũkwo pay as you earn no rĩu marorio atĩrĩrĩ igwe the commissioner KRA nĩ oraiga ũguo he has asked the landlords to ensure their rents are in line with market changes ati angwa mũtu nĩ waima ciringi tondu mũtu nĩ ũragũire kuma 160 nyũmba igwe yani kulithia na rĩrĩ ĩtagwo ta inflation ĩtigwo tondu rĩgwe KRA has asked the landlords to ensure their rents are in line with market changes which could see an increase in rent payments haya wongerere rent
tondu maica namo mena goro ndungitwira ati nyumba yaku urihitie undu umwe miaka 5 miaka 10 no giro ko kiongera rent no mundu mwakoiga haha atiriri wa githiji ingitia nyongerere rent gwakwa andu aria makomborete nyumba gwakwa ni guthama meguthama nyumba nyingi ona andũ mena malandlord no makwire gutiri nyumba ĩrĩa kinya 100% occupancy na ũngĩtia wongerere rent wandike kiria karia nĩ mũndũ akiongerera rent yandika ka notice akaiga notice to tenants the management wishes to ona andũ matirikaga gũthoma na kũkũngĩ wonaga ngari cia gũthamia andũ cioka haya then kaingĩ mũndũ mwene nyumba ongagĩrĩra nyumba rĩ yathamwo mũndũ mũgeni akĩingĩra no andũ aria maikarite kũ ndũngĩmongerera tondu wa mongerera na hengi yako haria ri ni gwika ati arafu no amenya ũngĩthii estate fulani tugeta riu kegwete kũndũ hĩtũkagĩra mũno Kĩrigiti no ũkore rent ni ũndũ ũmwe taru nyumba ya 1 bedroom Kĩrigiti ri ni kĩndũ million ni kĩndũ 15,000 nginya kĩndũ kuma 12,000 nginya 18,000 haya we ni we ũgũka ũrĩhie 20 kana 25 ĩkarwo nu Rukeira na ciũria icio eroria macoka magwa atiriri angĩkorwo nĩ ũrĩ ga property gakuheaga gatagate ga ciringi 280 nginya ciringi milioni 15 wa githĩnji nĩ ũrĩrĩhaga igoti wambe ũririkane haha KRA no he handũ itarona hagĩthi wega marauga atiriri KRA raiga atiriri ona 7.5% nĩ ĩrĩhagwo ya rental income ri nĩ ya gross gross nĩ kĩ nĩ utari uraruta mahuthiro utari urari hanga ni roete roni kana ngawe undu urekaga na mbeca ni wanengero mbeca ni andu aku akombori ri wanengero utari ureciria undu ungi nacio ri mecira mambere makoro kuriha KRA utari uraruta expenses ona ile kofita bro ni waigua apartment ciaku cia ndeia anga ikuheaga ciringi 100 ri ciake ni moya nyingi agikomboridagia imwe ngiri 30 tukikimuhea milioni 1 agimuhea milioni 1 ri ciringi 7,500 akamba kanengera thirikari atarutite expenses cia mundu wina nyumba cia gũkomborithia nĩ take nĩ roni rĩngĩ mũndũ akoragwo ete bengi ni uri hake ateka ni uri haga agency fee agĩko ni andu wandĩkĩte agũkuoyagĩra haya andu agĩko andu a thitima andu a maĩ na land rates iria cikoragwo cia kanjũ he kĩndũ kĩmwe kĩa bata ũtarĩ ũragweta njĩra ndirikania security acio the wambe icio ndũrutĩte acio ndũkambe kũrĩha acio wambe ũreke KRA tonio magwakithirie koguo ikorwo wina nyumba mwiroreri ya na mairo mamwe ni mekurema nona ikorwo wina nyumba wambe umenye 7.5% ni iroywo ucoke oneane 1.5% ya housing levy Njoroge ngori kiuria na ndire na uru oria nditwo njitwo ni ya aingi ene nyumba cia gũkomborithia ni to uyu muratwira atiriri na ngo ciararia na iko akaiga ndarenda kwirwo ndagakorwo ni KRA kwa niguo ria raiga the rental income goes up when I get a new tenant not when they have been there for a long time. Getting a constant tenant guti kindu kihinya muno ta kuona tenant ira ikara kuma kiri yanyu miaka 2 miaka 3 mutu na taracerithia kuriha so I do not raise their rent in the estate where I have my flats naigua cio raiga there is a glut so rent is a constant figure if you are the only landlord raising rent you will automatically transfer your tenants to other properties na raiga ndekugweta ritwa tondu agweta ritwa ri KRA kuroka gwake kumurokera KRA ni yaririo ariria KRA atongoria to the page 20 what happens is that rental in a residential area increases when you have a vacancy peke yake ungeta kuongerera nyumba thogora tondu hindi ya mundu athama ri no umihake rangi kana umikio no ekuo ndungimongerera page 20 Kiambu wa Matangi governor arauga riu muri huthiraga solar street light cia Kiambu ni guthicenjetio tuika cia solar ona mathibitari mekwaje kuthira solar Njoroge I support that 100% ona nie oria ndirwo kwaje umenya solar kama taru imwe nithio gakora thitima guku ya thirikari tha emwe ni cia muthenya ndirahorio no solar yekirwo to ni njiragwo ni andu mekira solar ri ati wekira solar umekiraga timer gatumaga kiingira oguo ikahora kana gakithira oguo ikahora tamenya ndiroi Kiambu county irihaga thitima biro ya ciringi bilioni 1 billion over 1 billion beseria Kenya Power yoyaga Kiambu
Me, I want to tell you, Kamau, and this is something that has been said all over again. Kenya, tathogora wa thitima. It is abnormally high. O ateginyona negwa thirikari ni rastrago. Tajira mwananchi wa kawaida biro ramu. Leo thirikari ya kaunti ya Kiambu negurite matawa ma solar 10,000. Very good. Matawa maria megwikirwo Kiambu giothe maria akagia na riwa. That one I support. Na ni matawa megwikara miaka kibao. Lifespan of 20 years. Yes. By then it took isora. Tondu araiga atiriri wa matangi. Tungithi na mbere na kuri hogo turari ha thitima na thitima thie kiongagirira thogora ri. It would mean head turiri ha 2 billion. Yani gotuka tuthukumagira thitima tu. Icoke mathuka ri. Kwena maintenance fee ya 50 million. We are going to green energy. Because it will drastically reduce our power bills. Yes. Kiambu marathi green energy. Green energy. Yeah, thitima Kiambu ciuko cia solar. Nero ni changamoto kuri Kenya Power. Kenya Power muno ginya mucenjie na ni kumutara turamutara toro muri thirikari. No ginya mathondeke kindu gigwitwo utungata wao na mathogora mao nigetha ma remain competitive. Tondu agikoro solar roke kanina thina uria mwikaga ri, then you have a problem. Tuthie page 28 wa githia turikie na ngatheti ino na ne bica ndia tuone page 28. Kundu kuria andu mekio muno andu nyendete muno andu ngutia muno andu twakurire nao. Good morning. Good morning. Nikajua good morning hado ni hao. Hado ni hao doria twakurire nao turite thina hamwe nao ndimuririkanaga na muthenya mwe no ndiuka. Na ndikuri horo wa kuria Mario Shoni. Mario Shoni Moro. Joroge kindu Moro kuri ni irio. Okay. Kindu gutari ni mbeca. Irio ni kuri. Kogwo we Moro ni ukuhuna no nduri kindu muhuko. Mbeca gutikoragwo no irio ni nyingi. Ngai ni arathimite bururi ucio na rira riega na tiri mwega. Icio urona haha ni mboga irabokerwo rori kuria Mario Shoni. Nigetha mboga ici cirehwo guku Nairobi. Mugure mwe ciringi 100 no kuria gurirwo kubure. Ino eroyo mugunda na ciringi 5. Mboga eno ona Jimini oyo guo. No ya kinya na Ikuru town ri. Yumeite. Ya kinya Nairobi ri. Yumeigana. Ya kinya Mombasa ri. Ikinya 200. Yathie Malindi yume hakwi 300. No murimi agurirwo ciringi 5. Ujira murimi wa mboga no ni ri. Agekira mbeca muhuko. Niguo gukoragwo kuria Moro. Ni wona ni kundu guthakanta kwega muno na ndona boys ni ori yambite gukwa mahando kandi gwikirwo ni gukufokerwo rafokerwo no kuratuika ona barabara ti njega no ndu riu tutinge negana muno horo wa bara mbura eno iku korwo mbura ni ikite ri riu no tukieri horo wa bara hau kianda he ndura wina kiriga tamakai the auditor general na auditor general ni mundu utara mathafu ma thirikari arauga atia araiga ni alizete alarm ati kwina mbeca ikoretwo ikirihwo ni Kenya Pipeline Company ikari hakindo gitwa Moriband kama ni Moriband no takindo gikuite takindo gitari muoyo aya turari ha Moriband kindo gikuo company iretwo Kenya Petroleum Refineries Limited Kenya KPC ni riha KPRL shiringi 1.3 billion kindo gikuo annual payment ona gutiri kindo company ndire wira urutaga no ni rihagwo mbeca rihagwo ciake 1.3 billion ru committee ya PIC na on commercial affairs and energy meeting ire tongoragio ni David Kosing ni maroria ciuria ni ciuria ikurio ati Kenya Pipeline ire ha company ya hanita yaku aniki haya toikerie twacokererie tumuramure the standard heno horo wa mugomo wa madagitari ni urathirire na ndeto ici cia mithekari Nturi minister wa Girigaca kuhagurwo arageria kuga ati ni mutumia wake wa mbere uramuthiira aro akiwachwa achika na tiga kurehe ndeto cio riri maundu ni ma bururi bururi ni munene ukira uriri wake
Discover the beauty of Amboseli at All2Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Deakin College. Itago Sir David wa Mureithi, murugamiriri munene wa Deakin College, na nijoe ndakwira Deakin College nitukwiraga we train beyond the obvious, na kiriko kiu nituigaga muciari urethera mwana waku kothi. Deakin College nitukwiraga twina ugi no umenyo wa miaka miingi, tutiko tuhibeirie kothi nyingi. Kothi citu igakorwo ni hospitality management, ni andu metaga hotel and catering, tugakorwo na cosmetology, ni hair dressing and beauty, tugakorwo na fashion and design, oho twina kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics. Tukwiraga watu rehera mwana waku tumoroboe iga maundu ma discipline na guidance and counseling ati akiuma goko akorwo ni mundu murongerereku, na niho tugaga ati in college education tikuthomithia fact, rather ni kuma train hakiri ciao agakorwo agiciria ta mundu wa kothio eka. Karibuni sana Deakin College where we train beyond the obvious. Deakin College. Cicinge hihinywo ni gukoragwo no gwati wonekaga na toruo wika, no kindu kiria muno kiambagiriria ni ruo. Iwe wore kuaga na njire huana atia. Nitwe no ngoro itare wa bata hariwe. Kwaria mundu ucio ni uramakirie muno vi. Wona ndego mapesa ujitende musabu sawa? Maracoka niru. Urenda gucaina? No ndaga gucainire. Hatire njire ngejo. Rero atiriri wa mbere nduthi njaga yenda ngirigana ria 50 tigwa tukugete njeru o ne ndiragwa farm kwesagana ndacoka ndero atiriri Kamau riri uri kana Ivacha ne ngakuonia ni kuonyeshe evidence nduthi ihoragio we farafara no aya makwenderia na haya mekira nduthi truck mekira nduthi truck no ihorio anytime makohorageria we fara wona mutino ri nduthi ekagirwo moka makoya nduthi we ugatiganirio wora ri uge kekate ota kura nduthi oyo yagwo ni borithi makamendia koguo haha hena andu eri hena mundu wa kwenderia nduthi na haya purchase na hena muthigari ithue ritweta uguo turiri tukurugama na mundu wa nduthi yes tondu ni marahinyiririo muno ni maranyarirwo muno eno e mundu wa nduthi tauni eno ahitagwo tathia no igwire nginya nikyo marega kurugama matawa-ini ni ndia menya niki kigiragia marugame matawa-ini guku Nairobi angirugama uguo mukanjwe hau muthigari wa traffic hau na aria mamugundeirie nduthi me hau nie ndikaingirira andu a nduthi ringi ni ndona ni ruo mugeragira ni thina muingi muno mureheirwo andu a nduthi ni ruo mageragirio nikyo andu cio matura na stress ti kwenda kwao ni ndamenya ni stress ni kunyarirwo kuria mananyarirwo wagithinji horagirio nduthi ta imagine horeirio nduthi we speed uthiete ucio ti mutino ucio wina nduthi turakona ndakirore kana fara amenye kana iraruruma ka ni nako yahora amihore ni murani twandageri kuga ndirahoya Ngai undu ucio ki angoni gukahoteka kagaba wikirwo handu tukuona nona wikirwo muingi-ini tuone kambuni icio ria igacokia ciuria tuone ciuria ikorio ni Kamau wa Munyoro na Kimani wa Kuria na coke tuone uria magacokia ona tumamenye itareke thome maritwa mao ringi tumenye andu aya enenea ndina mundu uretwo Watu Credit Limited makarugama hau andu tata twa kambuni iyo moria ciuria twina mogo
Mogo motorcycles arugame haria twina Joy Inc group twina 15 minutes na my boda metwo hau tumorio ciuria tondu niguo Salmon macomanitwo niguo mahetwo thamaji ne kamiti ya bunge Salmon moke macokie ciuria tondu andu anduthi ni maririre muno na magatuma mubunge ugwitwo Kamau wa Munyoro na tukarora andu cio tuone kana andu ndone wega kura kana andu tondu ni ndarigwa atiriri ungihoria atia nduthi mama twarie mama nduthi e highway ona ikoni gukombithira kombithia mundu nduthi ri nduthi ya 150 tondu akiro ni ndira gwa 150 ri ino yarihwo 500 ma 70 ri kari thiri uriku uyu kaina ki mukarora ndirira ni kuhinyiririo mundu ya hinyiririo kunina andu acio bio andu anduthi riu niona ndamenya ni stress mukona cio ni kunyarirwo tuthie the standard ni kari nturi ni atige kurehe ndeto cia kiria niguo arerwo atiriri tiga kuingiria uhoro wa maundu make mucie gutire mundu urakuria uhikitie ukana wana hikia ukana maundu maku make mucie turakuria kana kiuria irio urorio ni tondu wa wira uri urahetwo official urahetwo kurugamirira muingi na gu protect muingi ndukahenio tayigura rero ni Lady Asha ramwira niwe counsel for prosecution The issue before us is not about Linturi as a person. Maundu maria me mbere itu ti mari Linturi mundu, but the plight of farmers. No kiria turarora ni murimi, ni maundu murimi. The CS was responsible for appointing a board to deal with subsidy, but not doing that. He put Kenyans in precarious position. We ntuli tuiketia handu horu muno. We niwe wachagurire board. Tondu kuratwika atiriri agitetera. Ati arona tari kuingirira araingirwo ni uria wari mutumia wake, Mheshimiwa Marian Kitani Mubuge wa Aldai. Niwe murona habicha-ini ari mutumia wa Linturi. Hai, tareke twire kiria arathitangirwo kana kiria kiratuma akimutiga riu Linturi arero ukiachwa achika. Ya wati gwetekera. Linturi arathitangirwo kimwiroreri. Arerwa nikite kiria to gross violation wo ri kwagarara watho wa gatiba na ni undu wa mbere ni undu wa kuheana rutha uhoro wa uguri wa fertilizer fake itikirio ni ruhonge rwa idio nyumu ni NCPB na undu wa kwagarara kuhira ofisi wake mehia moru muno ta njohi ya mutu agacoka akariria andu oru akariria andu andikia mohoro uru agatwariria uru engaging in a public spat with journalists agacokaneria na ithwe muingi ithwe tuticokanagirio na ithwe agacoka riri storming manufacturing plants and revoking licenses agatharikira kuria bataraitha thondekagirwo agikanjaga marua mao ma kuruta wira thutha wa kumenya mehia ni meke kaka no gwathire ithwe media ri toga tukera mundu na mwiroreri ringi na muno nikio feedback ko ijaga nginya nikio na tugithoma feedback mundu uragia feedback ithomagirwo ki agatwira ino ni fertilizer fake haha na ke minister ukagatwira gutiri na fertilizer ki fake riu no ndwa miario yo ri na ni turona uria kurathie na mbere ri nona ni macokaneria na mwandiki Linturi agakorwo ndanonania professionalism eta minister ogwo muingi ukaga mwihoko nake iri tukona mundu ona titaramenya wira uria kiti atia aheto no mumenye atiriri andu aitu na ni wega tucokera ha Njoroge wabici ici itikorogo iri cia andu aya na tutiroria mundu kiumbe wabici ici ikorogo icia muingi na ti mundu kiumbe orori ni wabici iyo to ni ya muingi Girigacha ti ari Linturi Girigacha ni ministry ya bururi iheagwo mbeca ni mbeca iria turega muingi wabici ici koci cia muingi ndika mumenyaga ogwo na we na right ya gutonya kuo na kunegena na kuria ciuria wina right ya kuingira wabici ya governor ti yake ti gwake mucie ne kwa muingi tarua na Kenya ni mekwenda magie nginya na hinya wa kumenyaga ati nginya thitima kura no wagirie kwanja na kwagirie gukorota kuria kuri hagio yes mutige gwitigagira andu aya muno ati aya ahicimi wa nene ati ni munene ni nyuo muigite ngari cio mena cio ni nyuo mugurite wabici cio mari ni cia nyu muduratora mswada wa kwenda kuigata wa mundu witwa Linturi wira areto Jack wa Mboka ni mubunge kumako kule mwana wa ruguru rwa western araiga atiriri ni arorete document iria Linturi arehete and it is nothing more than a love letter from a jilted lover ni tamarua ma mundu tigitwo mundu tetwo aramura atiriri Linturi tiga kunyihia bururi uyu kurehe maundu maku morire na keitani na Kamau tira-ini wa bataraitha njoru irehetwo kuri arimi. This is not about your love with whoever. Yeah. Kamau ngwire impeachment ni njoru muno tondu unge impeachwo wa impeachwo ni kwa ndunge hold any public office. Yeah. Impeachment ni koro ikindu kirito muno na ni no ngwire Kamau gikora wi gwa thirikari wigwe ni no gutara kana ni udare ona nditarite ni wigwe ni ra impeachwo ri design bere design umaga teine kagwo kapere tondu wa impeachwo my friend
Ginya gite ndungirugama taru andu ara meherio na impeachment ni mundu gwitwo Mike Sonko mundu eherio na impeachment ni mundu gwitwo Ferdinand Waititu we ko impeachwo ndungirugama ungehera na njira ya ko impeachwo runo cokire igoti-ini uthi ugatheria ritwa riaku we impeachment ndere itheru na ni wega gukonania atiri gukenya kwina watho otho no nyende watho bado uthondekwo no feregenywo ugiragiririe maundu ma gwikwo handu ha kupanishera mameka ri tukagiririria makoro mekitwo na ukiachwa achika etekera muhiki akorega ne akorega mutumia agutiga ne agutiga tiga gukururia ndeto cia bedroom kurehe kwe buru turugame page photo rukwe mundu ringiro igwo horo riri ya mbere ni usawa jo ndakuria ndiga ukararia how the few thirikari ni rekirire ngatheti-ini ya thirikari koguo ni kindu official ati muthenya wa rucio ni muthenya wa kuhanda miti tuhande miti milioni 200 uguo ni kuga o mukenya ni arorio mundu othe mugima tanie nawe tuhande miti 50 na tukihanda miti rucio tugaga tukirikana andu aria marakwiriire mitino-ini ya muyuro no kiuria ni kama undu urikikaga every year kana no rucio tu no gwichiria ni rucio hihi mwaka ungi naguo ni magakiuga ni ate ndondu ni turahetwo engi mweri wa November mwaka muthiru twahandire miti no riu ri twathi kwanda ria mbura irorete gugikiana tondu kuhanda miti ni kwega miti ni miega kuhanda miti that is a good thing no riu ni kindu no tugia atiri miti no twahanda mweri 10 wa Mei mwaka wa 2025 tukarwa miti yo twahandire kana na tumiongerere mai gikoro na kumitungata neguo ona kono mekete o mweri tukagia ka muthenya o Friday ya mwisho wa mweri tukahanda miti neguo tore ndonaga Rwanda ni mari undu wikagwo wa bururi o weekend kana o rimwe mweri o Friday imwe ya mwisho wa mweri ri tugahe off twathi kuhanda miti tutigire kuhe off no turute half day no twiro cia kinya thaa thita ri kuhanda miti kwi wira kama ndo gijamuro kewira tondu riri umenye hindi taruno gututharoka wira ni tu affectaga sector nene muno ya wira-ini tondu taru umenyeria ndio mate ukawira Nairobi ri kwendu mendagia irio guko Kibandaski ona kwendu mendagia irio Karanja ni athomithagia uhoro wa smocha kwendu mendagia cabaci igakiro tu hindi mwaga ukawira ri andu acio mationaga gwa kwendia na Karanja ni akunetie maundu maingi tauni ina he is my smocha muguraga atia smocha rakinya Kagana na ni moigwa ni mwari akindu no ruke na kuria kianda ri ni ukugura 70 no gukuru Nairobi no ya rugongo ri ni Kagana moigwa tamwa tigwa tatwaria ni kiri kindu kiega icio nicio cirio cia mwana wa university by the university ariaga cabaci igakunjwo thiini egekirwo sausage na egekirwo kachumbari ruwa mere ogwo egetwo smocha mukenderi atia 70 nginya igana kuringana ni campus iriku eni na ni njega few, it's very good food nikio haya page 9 ni ri turero mugoma ni urathirire na mago mari wikiragwo front page mago mokari ndeto ici ithagwo na guku thiini arona na ikitwo page 9 no mago mari yani front page front page handu mekire doctors aid strike ke headline no ine wekadia kumaingirira ndongathi batikage turaingira wira wao ndagitari maraiguanire atia kwina mieri gukora githi na mbere kainda ka mieri iri na no ari othe me kire marendaga ne marahingeirio mareru atiriri all CBS to be negotiated and signed within 60 days of this agreement maragwira atiriri kuria mieri guthi na mbere no mabe magicoke wira to tutingigikorwo atiriri ni turenda ni turania kira thirikari roranirie ni goodwill haya tareke ngoni katuni uria karoiga ka Daily Nation sorry karatorana na ndeto ici njetekerie tondu ndirone no taina maundu maingi tuone katuni ka Daily Nation that's okay uria karatorana na uhoro ucio wa gwikirwo kwa ngirimiti ya muthenya wa ira na ni page ndio kahora otugiciragia ne page 15 ya Daily Nation kairia karehetwo to niko turirigia nako ri koria ndagitari marekiranire agreement na thirikari na make na thirikari egete undu uyu ti ninge cokeruge korati katiriri thirikari ni kwanjia kuri handu aya nigetha gwikinya mweri 1 September ri ni megukorwo marihwo the first installment mbeca icio cia kuongererwo haya gucoka gutieke atiriri andu aya ni mekuriha mudagitari wothe kana murigitani wothe utarihitwo mbeca ciake arihwo ciothe no ikurihwo na miaka 3 kana matena ma miaka 3 neguo riu reke tuone cartoon ndire na maundu mangitiga riu ma uhoro wa mubira anga Dortmund nike marekire Dortmund ri
nä rakinyire final ya mbĩtĩka cia Champions League Yes. na rĩu igacemania na Real Madrid ira nayo mũthenya wa ira irahotire Bayern Munchen iyo nĩ mbĩtĩka cia UEFA Champions League tũngĩthi katuni kau twĩrore katuni mwĩrore nĩ ngwenda wĩrore katuni gaka ũrore ũrore ũrĩa kahana nĩ kĩrore kĩrekeranĩrwo nĩ ndagĩtarĩ na thirikari nĩ maiguithania gũcoka wĩra rĩu rĩ kũratuĩka gũtirĩ ũtanagũagũa thirikari nĩ ĩragũagũire na ndagĩtarĩ nĩ aragũagũire nĩ ũyũ wĩ thutha wa minister wa health nĩ ũyũ wĩ thutha wa thirikari nĩ tũtirerwo nĩ anone andũ mũndũ ekũmenya ati andũ mangĩriga mũno no nĩ ũrĩa wangenia mũno gatuni-inĩ gaka Njoroge nĩ ũyũ nĩ nĩ ũyũ wĩ ũrĩa ngathĩ igũrũ ũraikũrũka na ngathĩ na araigĩte ndagaikũrũka na arachũthĩrĩria nĩkĩ kĩracainwo tũrona gũikũrũka araikũrũka no nĩ aigĩte ndangĩgũagũ ndangĩgũagũa tuona nĩ aikũrũka na ngathĩ na nĩkĩ aroria atĩrĩrĩ kagũthiaga atĩa na ndekũriga nake madamu ũyũ wĩna lipstick ya red rĩ ũyũ wĩikarĩte hau nake ndekũriga wĩna njuĩrĩ gaciĩrĩ ka rasta rĩ akenete tondũ marĩgĩtarĩ nĩ megũcoka ona yo racaina no mũkenu na nĩ aramenyeka ndangĩriga no ũrĩa wandĩkĩtwo turĩtwo no KMPDU ũcio nĩwe tũrerwo nĩ ndagĩtarĩ na nĩ tũĩ nĩ arĩ materu ona indo ciake cia wĩra nacio no ũrĩa makaĩ nĩ ikũrũka thĩ araugĩte andũ acio ona no mabutwo nĩ mathiĩ rĩu ararigwo nĩ kĩĩ kĩracainwo no no ũrĩa acũthĩrĩirie one nĩ kĩĩ kĩracainwo araugĩte gũtingĩcainwo nĩ ekũmaka na ndekũrigo nake no amũmenya amagete ta metha no amũmenya kaingĩ gweta we ta he initials ndirĩ na mbeca cia wakiri ũrĩa njoĩtetero nĩ njehia njehia ndangĩgũtetera rĩrĩ ihĩtia rĩo tũrĩka Jehia nĩ by the way arĩa matoĩ Jehia nĩ wakiri wa kambuni ya Royal Media etagwo Jehia geithĩ kabura nĩ njuga kĩũndũ haha kĩorimũ no ũnjĩre ona niĩ ngue mũrigo wakwa na nĩ wakũrĩa rĩrĩ Njenga wa Jehia nĩ wakũrĩa Mũkinyai agĩcoka Nairobi tondũ ainũkaga o weekend rĩ acokaga ndĩ Ngogoyo rĩu aiguaga wega mũno ngari-inĩ ngĩtatia Ngogoyo nĩ wakiri witũ geithĩka mũno Njenga wa Jehia you are a good man no geithĩ nĩ njamba ĩtagwo Kabamiano etaga CPA Kabamiano na nĩ immediate former board director kũrĩa kũrĩtagwo Kenya National Trading Corporation KNTC geithĩka mũno Kabamiano nderwo nĩ he mũndũ anjĩra ũngĩenda kũmenya thĩna wa nduthi rĩ thiĩ nginya gwa Kanjũ wone nduthi ciũhire kũu cinyitĩtwo mĩgwate kana ikanyitwo nĩ maabitha either borithi kana a Kanjũ ũrenda kuga nduthi icio ciothe kwaria maiko ciĩkĩte mahĩtia nduthi icio ciothe inyitĩtwo igwa borithi na gwa Kanjũ nĩ mahĩtia andũ acio piũ kũna makoragwo mekĩte mahĩtia matangĩoherwo kana mahĩtia matarĩ fine nduthi ĩthũkagĩre borithi ĩragĩteithia ũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ andũ a nduthi nĩ stress makoo nacio nĩ stress mahetwo maũndũ nĩ merĩ ũnyite nduthi kana ũnyite mũndũ ĩtiguo no ndũngĩnyita nduthi na ũnyite mũndũ niĩ andũ a nduthi ndikamaingĩrĩra nĩ ndamenya thĩna wanyu nĩ kũnyarirwo ũkagũra nduthi ciringi 150 ũkarĩkia kũmĩrĩha ciringi 500 ũkĩrĩkia kũmĩrĩha ũguo ĩkaiywo no ũiyaga Mwalimu Eston he kĩũria aroria atĩa we need to think of data protection lenders need to style up who regulates these lenders andũ aya maheanaga ngombo ici cia nini rĩ no maregulataga tondũ nĩo mararehe nginya kĩndũ kĩretwo mental health issues ũgakora mũndũ wa nduthi thĩna ũrĩa naguo ndareciria ũhoro wa ngari yaku na gũkũbatakĩra mwena wa left areciria thĩna ũrĩa arĩtio mbeca iria arĩtio na areciria nduthi ĩno no ihorerio haha ĩtonete harĩirie itakinyĩtie mũndũ harĩa ndamũtwara itakinyĩte harĩa ndatũmwo andũ aya a kambuni ici na Njoroge by the way tũgathiĩ metwo nĩtũkũria Mũnyoro magathiĩ Mheshimiwa Mũnyoro tũgakorwo hau tũigue ũyũ nĩ ũhoro mũnene wagĩrĩirwo ũrũmĩrĩrwo mũno nĩwe nduthi irehagĩra economy ĩno mbia cigana 1.5 billion o mũthenya mbeca iria ithũkũmagwo nduthi ciandĩkĩte andũ aingĩ rekei tũtige kũnyarira andũ a nduthi na inyuĩ mũhoragia nduthi roragai tigai kũhoragia barama kumbe ona nĩkĩo gĩa mũtino tondũ arũgamaga o rĩmwe yakĩhorio we nawe na ngari rĩ ũgũkorwo mũgũthĩte kumbe nĩ kũhorio ahorerio nduthi niĩ ndiroĩ ũguo haya atĩrĩrĩ Kamau na tũkĩrĩkĩrie tondũ mathaa maitũ nĩ mathira rĩ kana ĩtagwo mũgambo wa mũrĩmi nĩ ũmwe wega biũ nĩ ndĩmũĩ Kĩmĩtĩ wa Gĩtaũrĩ very good friend of us wali kana nginya tu hĩndĩ ya Razzmatazz hĩndĩ ya Razzmatazz nĩwe warĩ na gatuĩte gabuti na gambuti iria cia ngiri warĩ MC Kĩmĩtĩ nĩ athomithĩtie maũndũ maingĩ mũno nĩ atũmĩte nyende ũrĩmi he itunda ranyonirie na nĩ ndĩrarĩhandire mũgũnda gwakwa Laikipia rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kĩmĩtĩ rĩ mũthenya wa Saturday rĩ nĩ akĩire nĩ wega
wega na ino keitaha na ena mitha thaa inya kuria Nyahururu kundu ta Riverside na mamu wetagwo Wambui na muthe wetagwo Mr. Gitau tutakushikiria my brother nego Kimiti wa Gitau Riverside Estate Nyahururu ni agakorwo kihingura kia nyumba ni aciari yake muthenya wa Saturday nego ni ino keitaha ucio ni witu ni gaitu gwiciarira nego heru boro wa kia Rutara Kariuki wa kia Rutara ne ngoria ndoka mugathakira rwimbo ru ngeikirwo muci ucio uguo ngekirwo rwimbo ru rwitagwo no ngai no keitaha very good ngoria ndareirwo ni ciao ngai ne ujue na itherero na gitu ni ruguru ni kiongo kiratene na hanelelana nona ru kana rwa rwariri augaga atiriri ngai amurathime nyumba ya maito no ngamitharia igunyo ndimwakire ya ngorofa orwa akerutara aigaga atiriri ni niyo maito munjiari ni ndoka na ndake na kuona urio ho nigetha aria maiguaga uru ni weri mature na kieha na herunge maito wegiria maithori nyimbo icio Kimiti nyina wa Kimiti na ida wa Kimiti rwimbo rwa kia Rutara no ngai no keitaha na maito wegiria maithori correct twakinya Riverside Nyahururu muthenya wa Saturday nuko andu a protocol ni megukwira uria tukaga tugekirirwo nyimbo ici tukihingura muci ucio na ni kirathimo kinene muno riu Kimiti ni wegira kirathimo gia tene na tene God bless you thank you muno na tuko tukimenyithia mwiroreri maundu maria megukorwo ku megi uhoro wa uhandi wa mite muthenya wa rucio no ni thaa 2:30 tugukorwo na Dagitari Biuta ni murugamiri wa mathomo cukuru-ini wa Zitech University na tuko tukira uhoro wa kothi cia moko no mbere yo kama waka ngitheme gukorwo na mundu gwitwo Kahura Fred Kahura o mwemerekia murihire mukirora kuria ngundu itigarire neguo Njoroge thank you muno na he mundu wacoka ndirikania atiriri muririkane ona maguta maria maingi ma fetoro Kenya manyuagwo ni nduthi uguo onaga nduthi arugame kanyua meri ikanyua mana ikanyua matano nduthi ni nyua maguta maingi nginya ukira ngari please ona kaba tugithondekero